Nicky Honest na ũrĩa nĩ mũthondeki wa tũbica tũcanjamũri nĩonekete kũraraka ũrĩa warĩ mũmemerekia wa Kameme FM Gladys Muthoni na ũrĩa ũĩkaine ta Muthoni wa Kĩrumba aka Baby Top thutha wake kũmahikithania gabica-inĩ mena Mr Karaiko Waithaka wa Jane. Gabica-inĩ kau na karĩa gatumũrĩte ndereti hiũ nenda-inĩ karonania wa Kĩrumba mena mwendwa wake wa maigĩrĩra ti Waithaka magĩkinya Wenge na tũthuti tũhanaine. Kũringana na wa Kĩrumba we arauga angĩenda kũhikio nĩ Kamũthũngũ no ti njamba ya mũgithi na Karaiko. Arũmĩrĩri a Nicky Honest monekete makĩmũtetera na kwĩra Muthoni wa Kĩrumba ahurie gaka koneku na atĩ kũhikio nĩ Mũthũngũ kwaya kũmuonia nganga mbute ta mũratawe akothe. Angĩ makĩmũnyita mbaru na kuga Waithaka nĩ mũcũneneinĩ na ti wa kĩrathi kĩa Baby Top.